Thiko ya gatatu kware-ini ya kwenja mahiga ma goro ya Abimbo, kaunti ya Siaya, mĩhang'o ya gwĩthana na andũ na arĩa mahatĩte thĩinĩ no irathi na mbere. Aikari, arata na famĩlĩ cia arĩa matarĩ maroneka makĩrũgama na mahoya mĩhang'o-inĩ ĩno kĩrĩka moneke marĩ muoyo thutha wa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 22 kũhonokio kiumia rũcinĩ na gũtwarwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Bondo. The one who was rescued in the morning is recuperating well. He has started talking, so I believe very soon he's going to be okay. We expect this rescue operation to end tonight, God willing, because there are no rains today. At least then the machines are working well. Commissioner wa Bondo, Richard Karani, augĩte marĩ na mwĩhoko wa kũhonokia mĩoyo ya arĩa mahobanĩirio thengia wa gũkorwo marahũthĩra macembe na iciko kwenja gĩcunjĩ kĩnene kĩa marima marĩa mamomokete. The rescue process is on and we expect to retrieve our people. There are 4 people trapped inside. We believe that they are still okay and we hope to retrieve them alive. Yongereire atĩ thirikari ya kĩbũrũri ĩnyitanĩire na rũhonge rwa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie NEMA nĩmekwambĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra kwarĩ ciothe nĩ igathĩkĩte ũgitĩri wa arĩa othe mararutĩra wĩra kuo. We are going to involve multi-agency teams to address the issue of these mines. Yeah, we are going to involve NEMA, mining people and the other stakeholders so that we make a decision on the same. The safety, we must train the people on the county government, enough people on the county government and even the locals, especially those rescue teams. They said that they were just trained by others locally. But I have promised them when I'm back to Nairobi, we will do arrangements. They need certificates so that they can train others without fear. Gilifotrai Noro TV, Zago Jenga, boy.